Maithori keha ihoru undu umwe na guoya muingi niguo wihurite aikaria guku Matathia Kimende na uni thutha wa ituika riria riragikorwo rikihanika hwayo wa ira riria riracungiriirie ikuo cia aikari a guku atatu na aria mihango ya gukorwo magietho irathie na mbere. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni ikinyitie guku na kuria korirwo igikinya mathaini ma rucini nigetha gukorwo kana nigetha gukorwo ikihonokia aria maragikorwo magikomerwo ni tiri uyu wenda wikario hau uguo thiini wa Gikuyu Flavour Media ni undu ndeto ino kana ndumiriri ino yothe ni nguikorwo ngikurehera hau uguo na ni wega ukorwo ukihinya notification bell nigetha angikira video ino ugikorwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira ni njitagwo Nyarari ya Muranga ni tucemanie. Yes, gatho cia mwanya muno herori itu muthenya wa ni ngari itu tukwirite muthenya wa umuthi tukurite kambi kundu gwitagwo atia kundu kuwikaine ta Kimende guku ni Matathia ndari sub county ya Kiambu. Yes. Yeah. Na kaundu gaka tuona tukona ngite guku nenda-ini ici cia ukinyaniria na ni kaundu gakoretwo gakihappen kuma mbura ya muniko ya haria mehega mbaka ini. Yes. Mbura ino yambiririe kura kindu ta wiki igiri uguo hithuku na kuria mbura ino yacungiririe muihuro wa mai icigo ni citiganite guku bururi-ini witu wa Kenya kundu ta mai mahiu kundu na guku Muranga na ugacoka ukagia na ikuo nyingi iria ciakorirwo cikiumana na mbura ino kana floods kana muihuro wa mai uria wakorirwo gikua andu kundu gutiganite na muno makiria kundu kwikene ta mai mahiu nikuo ikuo iria nyingi ciakorirwo cikionekana niguo na twambe tuingira mai mahiu nyambe njire mwiroreri aria makoretwo haria hawandu wa Mwangi ni monete wira ngoretwo ndutite na ngauga ati maundu maya mothe marekika ona tukiugaga atia kana atia thirikari niyo ya mbere kuburemwo thiini wa maundu maya na ikuo ici ciothe cionekete ni undu wa maundu mangi cionekete ni undu wa thirikari iria ikuo sana tetekerio njuge thirikari ya Kenya Kwanza niyo cungiriirie ikuo ici ciothe cironekana yani na ndirauga uguo ni undu wa ki ndirauga uguo ni undu wa riri kuria mai mahiu maundu maria makuo makionekana kuria gutingituika ati thirikari ni rakaga tunnel kanini nigetha mai maingi makorwo makihitukira thiini wa tunnel na kiuria kinene kiria Kenya makorwo makiuria no gukorwo ukiriha andu aria marakorwo magikua ni undu wa maundu maya marakorwo makiyumiria ya kwirikanaga akuria mai mahiu ni demu ya gikorirwo igikiuna na mai magikorwo magigithie na njira nene muno makiria na a Kenya ni njugite magikorwo magiuria kiriri hi tanirire yakagwo hiriria fareo yakagwo ri hihi contractor kana uria wakaga farafara iyo ri ndahotete kumenya hihi muigana wa mai maria magigerera thiini wa taniri iyo na hihi magiuna magicoka macungiririe hathara ihana atia. Yes, na muno ni ruhonge ruru rwa reri rwakorirwo rwaka reri hatari na uigiriri tondu hariri guti hindi ungiaka demu nene coke wikire karavati imwe. Yeah, very true. Na uguo ni kuonania thirikari ni irakorwo igikomera matu muno na igatuma ikuo cigambie kuonekana na nginya muthenya wa umuthi ndino camba ndugamite haha kuga ati maundu maria marakorwo makioneka huko Kimende no thirikari ikoretwo imacungiriirie na ndirauga uguo ni riri kuringana na aikari a guku marakorwo makiuga ati riria Muchaina atumirwo site-ini gukorwo agithondeka bara ino ni akorirwo agiita tiri na tiri uria wititwo haha ni tiri naguo ungicoka gukorwo ukirehe ikuo nyingi muno ni undu wa aikari aria maraikara muku mwena wa guku county ino ya Kiambu aikari aria maraikara na hakianda ya niguo na afugwire wadi wa mathaini ma rucini ri governor wa Kiambu wa Matangi ni ukoretwo agigikinya gicigo-ini giki na agikorwo agikiona hindi yo mibango kana mihango ya kuruta tiri ndi ukoretwo ikiambia na ni njiguire akiaririria uhoro wigie Muchaina uria uhetwo wira kana kandarathi ga guthondeka barabara ino akiuga hihi niwe ni ta maracokia blame kuri we ni undu wa uria hihi aragikoragwo agithondeka barabara iyo na ungigicunthiriria haria thutha witu mwiroreri haria tiri uragikorwo ukirutwo nginya ndagika ino ni handu haronekana hena risk nene muno tondu tiri haria uraigwo mwena uyu ungikianda kwina aikari aingi muno na ni kuronekana hihi mbura ingiura
ona hwaini wa umuthi tiriro no ucoke uikuruke ukore ginya andu aria mekuria kianda ona tiga guikuruka tati ona na ha rugongo ha mbere hena mwatuka munene muno makiria na ndiraigua ona tiri ucio naguo no aguikio to uria uraikio na itinga na tiri ucio ena mwatuka munene muno ukaiga aikari aria othe maikarite area no niguo naguo ya munene muno na kuhofia mahota gute mio yao na uguo ni ta kuonania atiri mundu gwitwa Wandua agikorwo hena tiri warutitwo oto thutha wake haruruka gukorwo gikigwa ni ta kuonania na umuthi onaguo mararuta tiri makawigo haha ni ta kuonania atiri hi no makorwo magite turenda kukirira thirikari muno makiria no mage gukorwo mena wigiririku muingi muno makiria tondu ndu wa mbere tiri toyo tubatie gucokio kuria kuragwa ubatie gukorwo kioyo utwaro kundu kungi kuria gwe kwega kundu kuria gutaraharuka itha cukuru ni ngwigwete tiri ugukorwo ugitwarwo thukuru umwe wi guku uguo na nginyagia tha ici tutirona tiri ugitwarwo mathukuru-ini ni tondu uraumburio ukaigwo handu mwena wa bara na mwena ucio wa bara bado hena ituika rierekeire gutuika very true na ni ta kuonania aikari a guku no marathi na mbere na guteta na magaikara makiri na guoya muingi muno makiria tondu matiramenya hihi koiro tukuri uguthia atia na nikio wonaga maundu maya makihanika thirikari tutirarega ni ikaga wega ni ukaga na ihenya muno no maundu maria ikaga rimwe nyona tari gutahia mai na gicungi riu uguo mareka kou ni gutahia mai na gicungi marageria guthikuria andu aria makoretwo makomeirwo ni tiri ucio no makaiga mio ya ikaria guku hatikaini muno makiria ati umuthi kungiura tiri ura wi haria no guikuruka no ngitua guikuruka ugikora ikaria aria maraikara muhuro uyu wa kianda giki ya mwena uyu ungi wa reri na otoguo mwiroreri uragikorwo kiona na toguo tugugitaririe hwaini kurerikana andu atatu nio maragikorirwo magikomerwo ni tiri uyu undu uria uragithi na mbere kana mihango ya wenji wa tiri uragithi na mbere nigetha magikorwo magikionekana hihi kana ni magwikorwo magikionekana kana hihi mihango ino igwikorwo igigithia atia no undu turahoya thirikari na muno makiria thirikari ya county ya Kiambu ya governor wa Matagi undu ria tungihoera aikari a guku ni mageria at least kwehererio tiri uyu tondu wina guoya muingi muno ona ukihetuka haha ni urona miti already ni yambiririe kugwa haria thutha ngikorwo mwiri uyu ni urona miti already ni yambiririe kugwa ni tondu wa uritu wa tiri tondu ririkana tiri uyu ni tiri uri wina ugunyi muingi muno ni undu wa mbura iria iriga kura na koguo ni tiri muritu muno ona wakorwo gitikira ugiigwo kona kana kando ya bara uragwira miti na miti iyo nayo ikambiriria kugwa so corona ni atiriri hakiri no gwati munene muno ona tiri ucio gukorwo kiharurukana guku kienda kuri andu na muno makiria haha uguo kienda hakiri na barabara ya mugithi kana reri ikiri haha uguo na ni reri koragwo igikihuthirwo muno makiria ona kuhitia muno haria marakorwo makienja nigetha makorwo makigeria kuruta andu aria kurerikana andu acio atatu makomete hena mai maragerera na ni twakorwo tukiona thutha wa kuona mai macio ni maingi muno makiria tondu marenja magakora kwina mai maingi muno makiria hau riu undu uria twakorwo tukiona magika makorwo makirehe itinga ringi ria gikorwo rigigerera mwena uria wa rugongo nigetha gikorwo makionereria mai macio njira ya guikuruka mwena ungi nigetha matige gukorwo magikuruka kuria tiri ucio ragikorwo kienjerwo na ucio ni undu tuona hau no tuhengere thirikari pongezi ni tondu hau ni meciria wega kana ni mona ni kaundu kagereru tondu riria urona mwena uria ni kurenjwo tiri na mai no marathi na mbere na guikuruka gutiri undu ungithi uguo marikiririe maundu macio mega tondu tiri urathi na mbere na kugunya kana gukorwo wi muigo muno makiria na ugacoka ukarituhiria andu aria marakorwo makienja tiri ucio wira wao na ningwiritwo ati haha tuikarite mwena wa rugongo tuko tukimuonia ngwiragwo tiri uria wititwo hau ni tiri wa kurenya tiri uria wititwo haria ndiramenya ni murarigwo niki kiratuma ngoro insist hau muno ni tondu handu hau ti handu hega kuringana na uria ndahona umuthi uyu kungihitia kure handu hau hagiko hari ugwati na thirikari itengeraga riria gwatuka riria ugwati woneka riria tengeraga no ni ikoragwo ina time ya gukorwo igitangikira maundu macio ne mundu muru ndugacoke kuhanika nie uria ingiuga nie uria ingira thirikari ni tigae gutengera riria gwatuka mauta maya ni mangiageretie guthondeka haha tene undu tiri uyu utangiakorirwo ukihorokana na mucaina ucio ndangiakorirwo akirehe tiri ta uyu haha ni angiatwarire handu hangi hegega ni kuona haha ni haraiga
mĩoyo ya aikari a gũkũ hatĩka-inĩ na njĩra nene mũno. Na ona musa-inĩ ũcio rĩ nĩ tondũ kũndũ gũkũ rĩ ũrĩa ndakuona nĩ kũndũ kwa iharũrũka mũno makĩria, so chances are high cia tĩri kana ituĩka gũkorwo cikĩhanĩka mũno makĩria. Koguo rĩrĩa tĩri wakorwo kĩigwo hau rĩ no gũkorwo bado makĩiga mĩoyo ya aikari hatĩka-inĩ, na koguo nĩ wega ona arĩa mahetwo kandarathi ya gũkorwo magĩkĩruta wĩra wa gũthondeka barabara, rĩrĩa mwagĩkorwo mũkĩenja tĩri nĩ wega mũgagĩtiga kũgũiga kando kana mĩena-inĩ ya barabara, nĩgetha ona mĩtũrĩre ya aikari a gũkũ ĩgagĩkoragwo ĩkĩrĩ safe, kana magagĩtiga gũkorwo makĩrĩ na guoya mũingĩ mũno rĩrĩa maragĩikara gũkũ nĩ kwao, no maragĩikara makĩrĩ na hahu anytime. Anything can happen thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Yes, na ngwata tũgũtirihĩra hau. Na tũgĩtiriha rĩ no nyende ona ni kũhoya aikari a gũkũ mũno makĩria a gũkũ kũndũ kũikaine ta Kimende, ona magĩkorwo magĩgĩthema na hihi ta rĩngĩ kũgerera kũndũ gũkũ kũrĩa kwĩna tĩri, na hihi harĩa marona ta hangĩgĩa na ituĩka kana hena mwatũka mũnene mũno, nĩ tondũ gũtirakĩmenyekana ihinda rĩrĩa ituĩka rĩngĩhanĩka kana rĩrĩa tĩri ũcio ũngĩtuĩka nĩ wa kũmomoka na ũgĩkorwo ũgĩkĩmagwĩra. Koguo nĩ wega ona inyuĩ aikari a gũkũ na hihi ona aikari angĩ a kaunti iria ingĩ nĩ tũronire na gũkũ kũndũ kũikaine ta Mũrang'a ona kũrĩ kũrarĩ na ituĩka ta rĩrĩ na gũkĩgĩa na andũ maigana ona makorirwo makĩũrwo nĩ mĩoyo yao thutha wa gũgĩkorwo magĩkĩgwĩra. Na koguo nĩ wega hihi kũrĩa wĩikaraga hihi nĩ Mũrang'a kana nĩ kaunti ĩrĩkũ, nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩkĩgitĩra mũno makĩria. Wona hihi ta rĩngĩ kũrĩa wĩikaraga kwĩna mwatũka kana nĩ kwĩna high chances ya ituĩka rĩu, no wĩtheme kana wehere hanini ũthiĩ wĩikare handũ hangĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa hihi kũrĩa wĩikaraga gũgagĩkorwo gũgĩkĩagĩrĩra. Mũrori ũndũ wa mathaa twana ta tũgũtirihĩra hau, na ndĩmwĩhoe mũgerie kwĩmenyera na mwero mũthamere ĩkai wa kũigua. Na nyongerere hau tondũ nĩ wakorwo ũkĩaria ũhoro wa gũthama, nĩ njiguire gavana rũcinĩ akĩaria akĩra aikari a gũkũ hena andũ mena mĩciĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa rũgongo kũrĩa ituĩka rĩrakorirwo rĩgĩkĩka, na agĩkorwo akiuga nĩ magũkorwo magĩkĩaranĩria na bamĩrĩ iria cikaraga kũu, hihi makĩrore angĩkorwo makĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo makĩgwĩrwo nĩ ituĩka rĩrĩ, nĩ magĩkorwo magĩkĩheo hihi kanyamũ kanini makorwo magĩthamio kamũira hihi gũkĩmenyekete ũrĩa kũngĩgĩkĩka kana ũrĩa magũkorwo magĩgĩteithio na njĩra ĩngĩ. No ũcio no ũndũ wa gũthĩtĩra mĩoyo yao, na andũ aingĩ nĩ ndaigua makiuga matingĩenda gũkorwo magĩthamio. Haha nĩ harĩ aikari na koguo nĩ wega njĩre mũikari warwo nĩ ũgũthama tiga gũtinda ũkiuga ũkĩrora mbia kana kĩ, thama tu tondũ we nĩ muoyo waku ũrakorwo ũkĩgitĩrwo, na thirikari ti atĩ nĩ kũnyaraire kana nĩkĩ, nowe ĩrageria gũkorwo ĩgĩgũthaitĩra nĩgetha ndũgagĩkorwo ũkĩũrwo nĩ muoyo waku. Yes, koguo nĩ wega tũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra, na nĩ tũrehoka maũndũ maya mothe nĩ magũgĩkorwo magĩthira na Ngai nĩ agũgĩkorwo agĩgĩteithia. Nayo thirikari nĩ wega ĩgĩkorwo ĩgĩkĩrora maũndũ igatiga gũteng'era rĩrĩa maũndũ mathũkire. Nĩguo niĩ ndikuona ta kuongerera kĩndũ o gĩothe, niĩ ngũtirihĩra hau na ndĩmere atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ta rĩao rĩa mbere matuĩka wa kwĩrora thĩinĩ wa channel ici citũ nĩ matuĩke a gũ-subscribe. Ũcio nĩguo ũteithio ũrĩa tũkoragwo tũgĩka, subscribe peke yake na gũkĩrĩkia gũkĩona. Na angĩkorwo wĩroragĩra video citũ ndũ-subscribe-ĩte, nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩ-subscribe na ngũririkanagia kaingĩ na kaingĩ ũgakorwo ũkĩhihinya notification bell kana gakengere kau ke hau ũguo, nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩkĩra kana tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Na kuma gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Matathia, gũkũ nĩ Kimende, Erari sub-county, kaunti nĩ Kiambu, niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na nĩ ngagĩtwo Wadi wa no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, nĩ tondũ wa kũmwethera content, but Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ipo siku tũtigakua ngoro ndĩrakũrire mũthenya ũngĩ ũndũ ũrĩa ũngĩka mũnene mũno ũhĩtie thĩinĩ wa thĩ nĩ gũkua ngoro nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ũreka. So tumetoka huko Kimende, but nĩ ũndũ wa mbura nene ĩrĩa yakorwo ĩkiura gũkũ nĩ twakorwo tũgĩcoka na mĩhang'o ya gũkorwo ĩgĩethana na mĩĩrĩ ya andũ acio atatũ maragĩkorwo makĩhingĩrwo nĩ tĩri, ngwĩciria nĩ ĩgagĩkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ. Koguo ikara hau ũguo ciothe andũ monekana gũkorwo tũgĩkinyĩra no kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ĩyo nĩ yakiuga gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mbura nene kurĩte biũ. Ayo na harĩa matatũ
Yo. Na vile huku kuna kuanga na view kali. Kwanza ukiwa huko juu. Hey, kuna kaanga fiti. Wewe mwisho kama mkasi shoot. Elma. Ini station gani? Tanina mwanake. Tanina mwanake. Ule ni mama wako. Sakazi huku. Nyapa ginya musini ona dikeno gire maguru. Bwana Muime thutha ngwirorere hwaini. Niĩ. Ndingĩoneka. Atania sana kĩnjoya. Wanaoka hii. Imagine hata video